Riboti ya kuonania uria honge citari cia githirikari cingĩhũthĩka harĩ gũteithĩrĩria wikinai wa itoi kĩmbeca nĩ rugũririo thutha wa mĩaka ĩrĩ ya gũkorwo honge ici cigĩthũrimwo gũkũ bũrũri-inĩ. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria riboti ĩno, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri wa thĩinĩ Dr. Raymond Omolo nĩ arutire mukana mũhiũ kũrĩ honge ici, agĩciĩra cihũthagĩre mbeca iria mamũkagĩra kuma kũrĩ anyiti itemi na njĩra iria cirongoreirio nacio ithenya-inĩ rĩa gũteithĩrĩria ciĩko cingĩiga ũgitĩri wa bũrũri hatĩka-inĩ. Anyway, by terrorists or terrorist organizations or their sympathizers. And the PBO regulatory authority is under firm instructions to institute measures to ensure that there are no sham non-profit organizations disguising as legitimate entities and legitimate non-profit organizations, which then become conduits for terrorist financing. PBOs rely heavily on donations and as a result face the risk of being abused for terrorism financing. Indeed, the sector has been abused where dubious NPOs have been formed with the sole purpose of terrorism financing. In some cases, money raised for charitable purposes has been diverted to fund terrorist activities. Omolo augĩte atĩ thirikari nĩ ĩgacĩrithĩtie gũthũrima honge citarĩ cia gĩthirikari, ona gũtuĩka imwe ciacio citikoretwo cikĩhithũria kũrĩa cirutaga mbeca ciacio. I'm aware we have a number of organizations operating as PBOs who for years have been unable to file their returns or even have disclosures on how they receive their resources as well as how those resources are expended. Gatagatĩ-inĩ ka mwaka ũyũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia watho wa kĩgĩna gũkũ bũrũri-inĩ, President William Ruto nĩ akuruhanirie gĩkundi gĩa Ford Foundation na gũkorwo nĩkĩo kĩheanaga mbeca cia gũbanga mĩrũrũngano, no gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩareganire na ũhoro ũcio, na rĩu Omolo augĩte atĩ ona ikundi cia kĩndini no ciraigĩrĩrwo gabiro-inĩ itikaingĩranie na ũhũthĩri wa mbeca na njĩra citagĩrĩire. The government stands firm in its commitment to transparency, accountability and fairness. And we will not only meet our international obligations, but also protect the invaluable contributions of the non-profit sector to the Kenyan socio-economic development. Riboti ĩno nĩ ĩheanĩte mendekithia matiganĩte ma ũrĩa ũhũthĩri mũũru wa mbeca gatagatĩ-inĩ ka honge citarĩ cia gĩthirikari ũngĩkinywo mũthia. We have prepared a raft of recommendations in the broader context of what the Financial Action Task Force had recommended, and we would be taking those to Parliament for consideration and eventually having them rolled out. Ihinda-inĩ ro rĩu, minista wa ihinda wa ũgitĩri wa thĩinĩ Musalia Mudavadi augĩte atĩ maabitha ũgitĩri nĩ mahotete gũthatia mageria 47 ma itoi cia Al-Shabaab gũtabania tharĩkĩra gũkũ bũrũri-inĩ. Our reports indicated that from January 2024 to November 2022 to November 2024, our officers have thwarted 47 terrorist attacks. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjiri.